Rũcinĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũkũrehagĩra ageni magoka tũkarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no ya ũhotani wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. Cioteti Kamau wa Kang'ethe ndeithĩragia ika nĩkĩo ndagũcarĩria Mheshimiwa Lewis Nguyai arĩ mũmbunge itũũra-inĩ rĩa Kikuyu rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũmwe gwa kũrĩa president aragĩire na kura nyingĩ mũno. Mweshi geithĩka na karibu sana. Asante sana. Mũtiagĩthura mũnene Na nĩ mũno. Sorry nĩ gũcererwo. Ĩĩ nĩguo. Na tukenete mũno. Makĩria Ona ndĩrona nĩkĩhe gĩkeno. pongezi kwĩ president elect Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩguo. Thabarĩ nĩ ikoretwo ĩ nene, thabarĩ nĩ ikoretwo ĩ nditũ na ũhotani wa ira nĩ ũratĩtĩrithirie o ũrĩa tũgĩte inyanya inyanya atĩ kura cia Uhuru ciho na nĩ cikomete na nĩ nyingĩ na ningĩ ona gwitũ Kiambu nĩ tũrageririe mũno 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 mũno. Ngwĩciria nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũramũheire kura nyingĩ mũno. Twarĩ na komiti yetagwo kumĩra kumĩra kana kumĩra kumĩria na komiti ĩyo ũrĩa yekĩte nĩ yarĩ na list ya andũ arĩa othe me thĩinĩ wa matũra ma Kiambu arĩa arwaru, arĩa mena mawathe, arĩa mena thĩna wa ũhoti wa gũthiĩ. Koguo wĩra witũ ũrĩa ũrarĩ mũnene no kũrora thĩinĩ wa mĩciĩ 30 tũgakorwo hena mũndũ ũmwe ũramenya andũ acio 30 magathurana atĩa. Arĩa matarathuranire nĩ arĩa mataikaraga thĩinĩ wa Kiambu kana arĩa hihi matangĩrakorirwo makĩenda gũthura Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu gũkĩrĩ amwe makiugire matigwĩthurana. Ya arĩa marauga atĩ gũtinaumĩrwo wega atĩ percentage ĩyo ti njega. Nĩ kwenda kuga ũndũ ũmwe njuge atĩ miumĩrĩre ya gĩthurano gĩkĩ gĩa Kenya ũngĩkĩringithania na gĩthurano kĩa America, America marĩ na 39%, ithuĩ tũrarĩ na makĩria ma 44. Ũngĩrora France, Macron ũretwo atĩ ũrathurirwo wa mũico, Etagwo Macron, Macron ithe ndathurirwo na 20 something percent. Gĩthurano gĩkũheanwo nĩ watho mũthenya wakĩo. Ona ndiũĩ nĩkĩ maratinda makĩrora mwena wa Kenya. Marore thĩ ciothe cia ũthii wa na mbere kaingĩ umĩri wao nĩ mũnyinyi gũkĩra umĩri witũ. Koguo niĩ harĩa andũ marauga matinaumĩra rĩ, ningĩ ndũngĩhota kumĩria andũ matarenda kumĩra. Ithe matiatuire matikumĩra mwao tũrakĩendagwo twoe kĩboko. Rĩu rĩ harĩa ona gatithio kani ka gweterera kana he cira hihi ũngĩkĩyumĩria? Ndĩna wĩtĩkio atĩ thikũ iria 7 tũgweterera gũke cira kana kwage gũka cira, ingĩrora mathĩna marĩa marĩ ho ma inyanya inyanya tũringithania na gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho na mũnene wa IEBC Chebukati nĩ araugire wega mũno atĩ tũndũ tũrĩa tuothe twahutĩrĩirio nĩ Supreme Court nĩ magĩire na komiti na makĩgeria gũtũrora na magĩtũrora na magĩtũthondeka. Koguo gũthiĩ igoti-inĩ nĩ haki ya mũndũ. Mũnene wa ũrĩa ũrarĩ mwena ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcindana naguo we mwenyewe nĩ augire ndegũthiĩ igoti-inĩ kwa kahinda gaka. Rĩu tũtimenyaga ũrĩa eciragia tondũ ndahana ta ararũmĩrĩra watho ona ũrĩkũ na kĩrĩa kĩrehaga ũiguano na kĩrĩa kĩhotaga gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere nĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho. No tondũ ndagĩkoretwo akĩrũmĩrĩra mũtaratara wa watho rĩ, nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ. Ahota kumĩra kana arĩa marahotirwo mahota kumĩra mathiĩ igoti-inĩ, no nĩ tũkwĩharĩria rita rĩrĩ njĩra-inĩ ya igoti atĩ nĩ tũĩ atĩ tondũ nĩ tũratũhũthĩrire tũrahingirie matĩna marĩa mothe magĩrĩire ithuĩ tũrĩ arĩa tũracapotaga Uhuru na nĩ tũĩ atĩ IEBC nĩ ĩrageririe, ndĩna mwĩtĩkio mũnene Kũngĩkinya handũ atĩ igoti rĩngĩtua gũthio nĩ tũkũigua. Kũngĩkinya andũ Mheshimiwa Nguyai tũcokio ha gĩthurano nĩ rĩngĩ rĩ, ĩ kũngĩkinya kũngĩthiĩ atĩa bũrũri ũyũ tũngĩkorwo twĩ ha? Reke nyambe njuge ũndũ ũmwe na nguga ũũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Bũrũri warĩ handũ hega mũno gĩthurano kĩu kĩngĩ na thĩ ciothe iria ciokĩte kũ observe nĩ ciaheanire woni wao na kahinda kau twacokirio nĩ igoti harĩa tũrarĩ bũrũri nĩ watubire ũgĩtuba kĩbiacara, ũgĩtuba economy ũrĩa ĩhana no na makĩria gũkĩanjia kũgĩa na rũmena rũtarĩ ho na koguo hena wĩra mũnene mũno wa kũhana ta tũrahorohia ta tũrarehe ũiguano nĩguo andũ macoke o harĩa Kenya yarĩ kwa kahinda kangĩ karĩ mbere na ona makĩria ma ũguo na nĩ njũĩ president nĩ ekũruta wĩra ũcio na njĩra nene mũno aiguithanie tũiguithanie andũ othe na tũhote gũthiĩ na mbere koguo ndirenda gwĩciria ona njĩra nini atĩ no tũgĩe na handũ tũgũcoka tũgĩe na gĩthurano gĩa gatatũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe gĩkĩ kĩa kerĩ kĩrarĩ history tondũ ngwĩciria ũyũ nĩguo bũrũri wa kana thĩinĩ wa thĩ yothe kũgĩa na annulment ya ithurano na nĩ njũĩ atĩ o case ĩroragwo na kĩrĩa tugaga merit yayo na koguo ndirona mũno warora wĩra wa IEBC wa mweri 8 na wĩra wa IEBC wa mweri 26 waringithania ũngiuga atĩ mheshimiwa niĩ ndikoretwo thĩinĩ wa IEBC koguo ndingĩhota kwaria ta ũrĩa ingĩrora we wĩ mũndũ ũrathuranaga kana niĩ ndĩ mũndũ ũrathuranaga ithuĩ rĩu tũkĩonaga o haha tũrathiĩ gũikia kura ũrĩa ciraikio ũgaikia ithandũkũ ũgacoka ũkarĩkia niĩ rĩa mbere ndionire mahĩtia marĩ handũ ona ha ona kũrĩa twathire tũkĩheo mĩtĩ ya gũthurana na kũrĩa twakĩhakagwo rangi guothe niĩ ndionire handũ harĩ na thĩna thĩna ũrĩa wokire na nĩguo andũ mageragia kwĩhocia ũtuĩkaga nĩ thĩna wa process ya kũrora transmission ya kũrora maũndũ ma computer na ngwĩciria harĩa harehire gathenya kanini nĩ tondũ information yaumaga o ka polling station handũ ha gũkorwo yothe yambĩte kũnganio nĩ returning officer wa constituency na rita rĩrĩ rĩ mũtaratara ũcio nĩ ũrarũmĩrĩirwo koguo ngwĩciria rita rĩrĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ hena ũndũ wa gweta wa rũmena rũmena rũu rũrehagwo nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga ngĩũria kĩũria ndaiguire chairman Chebukati akĩaria mũthenya wa ira tũcindanĩre mũno gĩthurano gĩkĩ gĩa president gĩkorwo kĩna ũthũ mũingĩ ũguo Gĩkũyũ kĩaugire mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no kwĩ ũngĩhota na kĩhoto no akorwo ngoro yake ũrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wake akoragwo oyona bata wonene na onene na onene na onene tondũ niĩ rĩrĩa ndatuire kwĩrorera television mũthenya ũrĩa twarĩkirie 8:8 wanderire mũtumia wakwa mũndũ ũyũ nĩoka nĩegwĩtĩkĩra tondũ maũndũ mothe nĩ monanĩtie nĩ marũmĩrĩire kĩhoto rĩrĩa anjirie kwaria na ũrĩa ndaiguire aria ngĩrigwo kaĩ mũndũ ũyũ eciragia no ũngĩatha bũrũri na rĩu kuma hau to nake e arũmĩrĩri yake he ũrogi andũ mekagĩrwo makanjia kũgĩa na rũmena na ndikuga nĩ mwena wake wĩ wiki ona ithuĩ kwĩ rĩmwe tũngĩaria ũru na tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria ũru koguo no nginya tũgĩe na atongoria mekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo njĩra ya gũtũma tũgĩe na ũhorohio mũnene mũno na makĩria ma ũguo no nginya tũthiĩ tũkĩroraga ũrĩa tũngĩthiĩ tũgĩthondekaga watho o kahinda o kahinda nĩguo constitution ĩno ĩhote gũtũnyitithania hihi no nĩ wega na ndikuga ũguo na njĩra hihi nĩ wega mũndũ akorwo e thĩinĩ wa kũringana ona aheo gĩtĩ kĩa mũnene wa ũringani na akorwo e mbunge hihi rĩu kwĩ maũndũ mamwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria nĩguo andũ othe makaiguaga atĩ Kenya nĩ ĩmwe no makĩria ma ũguo ngwĩciria ũtongoria nĩguo ũrehaga rũmena na koguo mĩena yerĩ mwena witũ na mwena wa upinzani no nginya hĩndĩ ciothe tũgĩe na atongoria mararũmĩrĩra ũrĩa tũngiuga nĩ ũbataro mũnene wa bũrũri wa kũhakikisha atĩ ithuĩ gũkorwo tũnyitanĩte nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Haya tũtanye rĩu maũndũ maya mothe nĩ megũthira ona gwathiĩ igoti-inĩ cira mau nĩ megũthira na thutha wa thikũ 14 president ehĩtithio na ehĩtithio wĩra wake ũrĩa mũnene na nĩ njũĩ na nĩ ekwĩharĩria na nĩ mekwĩharĩria na deputy wake nĩ gũthondeka thirikari nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ angĩheo mandate njerũ nĩ acenjagia itĩ imwe na amwe akaiga kũringana na ũrĩa marutĩte wĩra koguo nĩ twetereire atĩ nĩ egũthondeka thirikari na nĩ tũĩ atĩ nĩ ekũrora kona ciothe cia bũrũri Na nĩ twĩna mwĩhoko atĩ arĩkia gũthondeka thirikari atĩ rĩu nĩ egũcoka anjie gũthiũrũrũka atekũcũrania kana nĩ andũ mamũthurire kana matamũthurire, agĩcokagĩria andũ ngatho na agĩcokagĩria rũrĩrĩ. Na makĩria moguo nĩ ngwenda kuga atĩ tũtũra tũrĩa tũnyinyi thĩinĩ wa Nairobi na Siaya gũkoretwo kwĩna mathĩna na ngahĩha cia mĩthemba. Gwĩciria kuma ira tondũ kĩhoto nĩ kĩronanire nĩ kĩronekire, ngwĩciria nĩ gũgũthiĩ gũkĩhoraga na ngũria MCAs akuo, MPs akuo na atongoria maumĩte kuo mathiĩ na mbere gũthiĩ makĩnyitithanagia andũ. He kũndũ gũtanathuranwo Mheshimiwa Nguyai, Homa Bay, Siaya, Migori na Gĩthumo, andũ acio matiraiguaga ta maikio nja ya maũndũ ma bũrũri tondũ matinaheo mweke wa gũthurana, na nĩndio kũu president angĩaga andũ mangĩramũthurire. Wega wa matũra mau nĩo mathakaga mũbira gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe, na nĩ moĩ atĩ ũngĩtĩra gũthiĩ mathako wakora ũrathakĩra team na ĩyo ĩtagwo walkover. Koguo nĩ maheanire maheo na maheo walkover, na ma harĩa ĩrĩ nĩ atĩ watho ugĩte o constituency no nginya ĩthurane na gũkũringana na kũheana ũhoti wa gũthurana. No yaheana ũhoti wa gũthurana ũkorwo polling stations ciĩkuo kana nĩ kũrathondeketwo no nĩ maragiririo nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩhotekeka kũgirio gũthurana. Rĩu kũu ndũngiuga atĩ no hote kuga mũndũ ekweheria nĩ eheria, ndangĩeheria acoke anjie kũrĩra. Na ndiahotire kũnyita tongeragia gwĩciria mũno nĩkĩ mũndũ angĩenda kwĩyeheria mũthako-inĩ wa gĩthurano, tondũ ũcio noguo ũhotaga gũtaũra kana kũbabanua nũ thĩinĩ wa bũrũri ũrendekana. Ndiahotire kũnyita nĩkĩ mekire ũguo. IBC nĩ ĩrabatiĩ gwĩkithia gĩthurano kũndũ gũkũ kũrarema na maraheana itũmi cia ũgitĩri wa andũ ao. In fact nĩ ĩrageririe gwĩkithia ithurano kũrarema na kũrarema. IBC ĩracokera nĩ ĩrĩa moimĩrĩra gũkũ gũtaikĩtio kura. Ũndũ ũcio ndũgũtũma aikaria matũra maya momie ngoro mũno na makona rũng'athio rũingĩ gwĩ thirikari. Gũkũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmarĩria tũrĩ atongoria na gũkũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩnyitaga maũndũ marĩa mabatairio nĩmo. Koguo ndirauga atĩ hatirĩ na wĩra, wĩra wĩho na wĩra wĩho wa kũmarĩria na wĩra wĩho wa kũmacokanĩrĩria, na ngwĩciria ona kĩndũ kĩngĩ tũgũkorwo twĩna bata nakĩo mĩaka ĩno ĩtano yũkĩte nĩ civic education ya bata wa gĩthurano, tondũ ti werwo ndũgathurane tondũ werwo nĩ mũndũ mũna ũkaga gũthurana, ona ũcio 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 ũrauga ndũgathurane na mbica yake ĩ thĩinĩ wa kura nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ arĩa marakorwo me rungu wake nĩmagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ protest itũ ona ĩrĩa njega rĩ nĩ ya kuonania atĩ ona ithuĩ twarĩ na numbers, tiguo? Na matiarĩ na itũmi njiganu tondũ maũndũ marĩa mothe mataga irreducible minimums ciarĩ minimums marĩrĩirie na makĩonio atĩ maũndũ mau mothe nĩ mekĩka. Nginya ona mũnene ũrĩa warĩ CEO akĩamba gũthiĩ rũtha eherere mũthako wa gĩthurano. Koguo matirarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Nĩguo. Thengio. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri nĩ mũgayũkanu, kwĩna andũ arĩa mũrakena gĩkeno gĩtahana gĩkeno na kũrĩ angĩ arakaru, kũrĩ angĩ marona gũtinathiĩ ũrĩa mangĩrendire. Nĩguo. Ũngĩra arĩa marakena atĩa na arĩa matarĩ akenu atĩa? One, thĩinĩ wa macindano mothe no nginya kũgĩa na mũhotani, na arĩa mahotagwo matikoragwo makenete. Na ta niĩ ndĩ Nguyai ndarũgamire 2002 ngĩhotwo, ndarũgamire 2007 ngĩhotana, ndarũgamire 2013 ngĩhotwo, ndarũgamire election ya 2015 ngĩhotwo. Koguo na maica no mathire na mbere na gũtirĩ ũndũ ũkonie ũgima wa mwĩrĩ wakwa kana maũndũ marĩa ma bamĩrĩ mathũkanĩte harĩ itakoretwo ndĩ na no ngĩgĩheagwo gĩtĩo nĩ andũ a Inooro na arĩa angĩ, no ngoragwo rĩngĩ ngĩtwo tũgateithania maũndũ ma itũra. Koguo wĩ gĩtĩ-inĩ kana ũtarĩ, maũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ ũmenye wĩ mũkenya, na ũndũ wa kerĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ nawe, we mũhotwo nawe mũhotani, na kĩrĩa kĩna bata Nĩ kũhota gũthondeka bũrũri ũyũ nĩguo andũ arĩa mena nja marenda gũka kũhũra biacara na ithuĩ kana arĩa mangĩenda kũgũra indo citũ makagĩa na kamweke ga kwaranĩria na ithuĩ nĩ wa kuonana na ũhoro ũcio wothe ũrehagwo nĩ gũkorwo twĩna thayũ. Koguo acio mahotetwo na maraigua ũru no ndĩmere pole sana, lakini hii nchi ni nchi ya kila mtu na sisi zote ni wa Kenya na sasa ni wakati wa kujenga nchi. Haya, ahotani na wahotani tutige kugĩa na mwĩtĩo mũingĩ, nĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũronania wĩnyihia tondũ twĩna iria ciĩtagwo symbols cia power na tũhũthĩre power ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩkũhota kũguna Kenya yothe. No kũhotwo kwĩruo, kũhotwo kwĩruo twakĩigua ningĩhotetwo matatũ no ithe ndikĩrĩ o haha. Kũhotwo kwĩruo koguo rĩ ndũkanamakio nĩ kũhotwo, wa mũndũ nĩ akĩgerio na agacoka akahĩtũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na mageria no mo mahota. No ũndũ ũrĩa mwega nawe rĩu gũkĩra mwana ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwe we ũrĩa mũnini ũrĩa mwĩthĩ no ũcoke kuo 2022. Mĩaka yakwa rĩ rĩu nĩ ndĩrathiĩ harĩa hetagwo middle age, koguo rĩ no ĩrathiĩ na ona arĩa marathurwo ngĩmarora amwe nĩ anake a mĩaka mĩnyinyi mũno na mena ũhoti na mũndũ ndagaga itemi angĩnyita thĩinĩ wa bũrũri, ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kana ũkorwo wĩ nja he harĩa ũngĩnyita itemi na maũndũ moke. Ũkabira wĩ igũrũ mũno, tũngĩhonia atĩa? Ũkabira nĩ ũkwenda ũcirĩrĩrwo na njĩra ciothe na to atongoria aiki, nĩ kanitha, nĩ mũndũ wothe wendete Kenya na ona National Cohesion Commission na andũ arĩa othe mangĩhota. Nĩ ndĩraririkana 2008 nĩ twathiũrũrũkire bũrũri ũyũ mũno tũkĩgeria gũthondeka intercultural exchanges iria twarehaga anake hamwe, airĩtu hamwe, tũkarehe ona makĩria hĩndĩ ĩyo tondũ thĩna warĩ wa gatagatĩ ka Rift Valley na Central. Ngwĩciria rĩu no nginya tũgĩe na exchanges na mĩario ya mĩthemba mĩingĩ ya kuonania atĩ mũkenya nĩ makĩria mũkenya, tondũ kĩrĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa metagwo echelon ya maica rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ we wĩ binadamu, ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ wĩ mũafrika, ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ wĩ mũkenya. Rĩu ũkabira nĩguo tũhotaga tũgatũgĩria tũkarehe haha igũrũ, no ũkabira nĩ kaũndũ kanyinyi mũno thĩinĩ wa mĩikarĩre ĩno itũ ya bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ ona tiga nĩ gũkũ tũkwĩ no mũnjaruo ona no mũgĩkũyũ rĩ, wathiĩ kũndũ ta ona Nigeria kana ũthiĩ Europe rĩ, andũ othe makwĩ wĩ Kenyan. Yes. And since you are Kenyan, you are more Kenyan than you are your tribe. And that is what we need to show, that maũndũ mau nĩmo mena bata mũno. No ũkabira rĩ, mũtĩ wa ũkabira ũrĩmagĩrwo ũkaitĩrĩrio maĩ na ũkaheo thumu nĩ ithuĩ atongoria, nĩ ithuĩ ateti. Mwĩkaga ũguo nĩkĩ? Mwĩgune mũno kana nĩ kũhuria na gwa mũndũ ahuragia na kwao, na rĩngĩ tũkahuria na rĩngĩ tũkauna njano tũgathiĩ tũgahĩtũkĩria harĩa hagĩrĩire, tondũ kaingĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na rũthiomi rũmwe na history ĩmwe na kũndũ tũkiumĩte tũkuhanĩrĩirie. Twatua gwĩciria ta rĩu ndatua kũrũgama nduĩke mũjumbe ta wa Kikuyu kana wa Kabete, ngwamba kũrehe ũkũria na gwitũ mũciĩ, na rĩu ngĩtetera gwitũ rĩ he handũ harĩkinya ĩ ũngĩ aratetera kwa njemwe ĩrĩa mbokire inyuĩ nĩ mwĩkĩirwo no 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 rĩu ũthiaga ũteti ũcio ũgathũka, tondũ rĩu twatua gũthurana na ithuĩ tũthuranaga gĩkabira, twathurana gĩkabira rũmena rũgoka. Na ngwĩciria ona tũkiugaga atĩ nĩ tũrageria mũno kũnina ũkabira, no nginya hagĩe na ũkabira to wa kamwene, no ũkabira ũcio wa kamwene rĩ no ũtũgĩrio na njĩra ũtekũrehe rũmena. Nĩguo. Thengiũ. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mheshimiwa gũkũ gũtiagaĩtwo? Gũtiagaĩtwo kwarĩ Kikuyu. Yarĩ Kikuyu, rĩu nĩ kwagĩire Kikuyu. Kikuyu na Kabete. Na Kabete. Na twĩna njumbe ega mũno arata akwa erĩ. Tondũ gũtirĩ ndĩrathingire. Ũngĩtua kũigĩrĩra ũngĩigĩrĩra kũrĩ? Niĩ ndaritaire ciaca icio cia kũrũgama. Ngĩthiĩ ciaca cia kũrora maũndũ maya ma background, gwĩkaga campaign ya mũndũ akorwo nĩ ta president kana wĩra ta ũcio wa kumĩria Kiambu, na tondũ one Na nguga ũguo ndĩna gĩtĩo kĩnene na ndĩnyihĩtie andũ a Kikuyu na Kabete nĩ maheire gĩtĩo kĩnene mũno, mathurire na kura nyingĩ mũno. Ngwĩciria thutha wa William Ruto hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ na kura ingĩ iria nyingĩ mũno, tondũ ndarĩ na kura 63,000. Hĩndĩ ĩyo matũra matiakĩrĩ manene ũguo. Na tu harĩa ndĩ maica-inĩ makwa no hote gũteithia bũrũri na njĩra ĩngĩ, na njĩra ya kĩbiacara, na njĩra ya gũkoragwo atĩ onakorwo ndirĩ harĩa mbere gĩciaca-inĩ, no ndĩreka maũndũ metagwo strategy. Na koguo ndĩ mũkenu na ndĩna ngatho. Na ũngĩũria Kĩmani wa Icũng'wa kana mwanake mwega wĩtagwo Gĩthua wa macukuru, ndĩbateithagia mũno maũndũ-inĩ mao. Haya, thengio nĩ gĩa kũu Kikuyu na Kabete, to Gĩkũyũ gĩikaraga kuo, kwĩna kabira nyingĩ mũno. Ũgĩthiĩ gũkũ nĩ ũkora Njaruo, Gĩthii, Baruya na Kenya arĩa angĩ. Gĩkũyũ kĩraigua nĩkĩo kĩrahotanire, nĩkĩo gĩ thirikari-inĩ, onakorwo wakiuga ndũkwenda kũrũgama kuo rĩ, ũngĩra Gĩkũyũ atĩa kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa matũra maya ma Kikuyu na Kabete hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũikarania na kabira ici ingĩ, tondũ maũndũ marauma na haka wa ngore ti mega? Ngũmera maririkane 2007 rĩrĩa twacerete Kikuyu, kwĩna thĩna mũnene mũno, kwĩna president, mĩario ĩrĩa twamarĩirie hĩndĩ ĩyo, na tũkĩmera atĩ wa mbere hĩndĩ ĩyo nĩ Kibaki akehotanĩte, atĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩna thirikari, na tondũ nĩ ithuĩ twĩna thirikari, kwĩna honge cia thirikari cia kũrehe ũgitĩri. Wĩra witũ ũrĩa mũnene nĩ wa kuoneka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhunjia thayũ. Na koguo nĩ ngũmathaitha mũno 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 na njĩra nene ndĩnyihĩtie, na ndĩrathaitha o andũ a Kabete, ndĩrathaitha mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrĩa ndĩraria, atĩ rĩu twĩna thirikari, na andũ arĩa maratũthoria marenda twĩke ũguo mareka, na marenda twĩke ũguo mareka nĩguo gũtikonekane atĩ nũ wĩna mahĩtia, kana tũgathiĩ thĩna-inĩ ta ũrĩa twatũraga thĩinĩ wa ICC. Koguo nĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ a kũhoreria, na twĩhoke na twĩtĩkie atĩ Uhuru anyitĩrĩire thirikari ena ũhoti wa kũrehe ũgitĩri. Thengio. Kĩa mũico nĩgetha ngũrekererie mheshimiwa, nĩ ũrona NASA tegũtobora na nyamũ ĩno mareta NRM ya kũng'athĩria thirikari? Ndirĩ ndĩrahota kũmenya nĩ ndũ, na nĩ ngwatanĩro ya ũregani na rũng'athio, nĩ ngwatanĩro ya ũregani na rũng'athio, no hena raini nyinyi mũno gatagatĩ karĩa ũngĩta civil disobedience and tyranny and treason. I hope matikũhong'oka mathiĩ gwĩ tyranny and treason, na makiuga nĩ marang'athia nĩ monanie wendo ona makĩng'athagia, manyitithanie bũrũri. Asante. Thank you mwesh. Asante sana. No ndĩgwĩta rĩngĩ. Okay, thank you very much. Ũcio nĩ Mheshimiwa Lewis Nguyai, arĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Kabete. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa 2:00. Ithaa rĩrĩ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩrarora mũgeni wake, megũkorwo na pastor makĩarĩrĩria ũhoro wa thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna kũmwe kũrakũngũĩrwo na kũngĩ ithithi itukĩte nĩ tondũ wa ũhotani wa mũthenya wa ira ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ IEBC. No mbere ya ũguo Timo Wester nĩ egũka atũinĩre na tũkĩarie merĩ matatũ makoniĩ wũini wake. Ti ta gũkũ kumagwo, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rangi no ũrĩa wa mbeca.